Kanitha-inĩ wa Gatoliki wa St Joseph mwena wa Karagita nĩkuo mũnini wa president egwĩkinyĩtie na batoni yake ya kĩama kĩa UDA. Atongoria ya makĩoya mweke wa kwĩhũrĩra kambeini na gũtarĩria muoroto ũrĩa marĩ naguo wa gũtigĩrĩra mũingĩ wothe nĩ wagunĩka, muoroto ũrĩa makaũkinyanĩria wona maiyũkia gĩturwa kĩa wathani. Wako chini watainuliwa, and we are moving towards that time in 2022 with you as the president. Yule ambaye hana biashara akipata biashara, mkulima akizalisha zaidi, sisi wote tutapata nafasi ya kulipa ushuru, tutasimamia mambo yetu ya maendeleo ya Kenya, na tutakuwa na nafasi ya kulipa madeni, na hatutakuwa tunaenda kukopa kwa Chinese na wale watu wengine. No batoni ya kĩama kĩa ODM mwena wa Kagemi irahinyĩrĩria bũrũri ũyũ ũngĩkorwo kombo-inĩ wa mathĩna nĩ mũtongoria wa kĩama kĩu Raila Odinga, ũrĩa marauga akoretwo agĩteithĩrĩria thirikari gũkinyanĩria ciĩranĩro iria yerĩire mũingĩ. Ukiangalia mtu mwenye anahitaji kuleta uwiano katika Kenya ni Raila Amolo Odinga. Tumpatie nafasi moja, yeye ndio Mandela, atakuja kurekebisha country, alafu wengine wakuja washikilia kutoka hapa. Kũrũmĩrĩra njatũkano ya ngwatanĩro ya NASA, mũtongoria wa ANC Musalia Mudavadi aroiga harĩ bata ciama ciambe kũrora muoroto na gĩtũmi gĩa kũnyitana, no ti kũmba ngwatanĩro nĩguo kũguna mũndũ kĩũmbe ta ũrĩa atongoria aingĩ makoretwo magĩka. ODM is very happy ya kwamba sasa ile mikataba ambayo ilikuwa inatufunga mikono nyuma hivi imefunguliwa. Sisi tuko huru sasa kufanya mazungumzo na vyama vingine ili tuweze kuunda serikali. Na tusiwe tunaingia coalitions kwa sababu ya mtu binafsi. That is where we have been making the mistake as a nation. We have been dwelling more on personalities rather than the ideology and the programs that we intend to implement. Atongoria ya marahinyĩrĩria bata wa gũthingatithia thayũ mahinda-inĩ maya bũrũri werekeire ithurano-inĩ nene, gũkũ kanitha ĩkĩhinyĩrĩrio ĩhĩmbĩrie itemi rĩarĩo rĩa kũhoera bũrũri ona kũrũnga ateti rĩrĩa mahana ta mekũra njĩra. President Uhuru Kenyatta has 1 year to put together this country and ensure he hands over this country to the next president as a united, cohesive and peaceful country. We need unity of purpose. And the unity of purpose that we need can only start from the governing party, which is currently Jubilee. And therefore, Deputy President, please help this country nurture unity. Viongozi wengine wa madhehebu mbalimbali, huu ni wakati wa kulainisha Kenya. Hatulainishi Kenya tukiwa wanasiasa pekee. Tunalainisha Kenya ikiwa kuna spiritual intervention ya kuleta integrity miongoni mwetu. Atongoria amwe makĩũria runao makĩria arĩa matarĩ kĩama-inĩ kĩa Jubilee metĩkĩre kũhe president gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire o nginyagia rĩkie ikereka rĩake rĩa ũtongoria mwaka twerekeire, makiuga nĩ atungatĩire mũingĩ ta ũrĩa eranĩire. Tumsaidie rais. Because as we are helping the president, we are helping our people and helping ourselves. Maretetera Inoro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.